Timu ina ya athaki ya tatoro mwena ikoretwo kambeini kihaaro-ini gia Kasarani ari mehariria mabitika cia Commonwealth Birmingham iria cikahanika mweri wa mugwaja mwaka uyu. Twi different mono na aria andu mehotete tondu ithu turahuthira which ya mawatho maito ni different na maria ma andu aria mehotete. Kuringana na Andrew Kihumba uria ni nyabara wa timu ino augite ati ni makoretwo na ihinda riega ria mehariria agikirira mwihoko wa kuhota nguga thiini wa mathako ma mwaka uyu. Ritare ni ritare ya mbere ya timu ino qualify guthie kuria UK. Tukoretwo tukiharĩria mũno na tũrĩa team jero mathako-inĩ maya tũrehotithia mbere tũkũhoya mũno kwĩ Ngai that tũkũhotana kũrĩa. Kihumba ugĩte atĩ timu ĩno ĩrĩ na athaki aingĩ na arĩa magucĩrĩirio nĩ mũthako ũyũ makĩria arĩa marĩ na mawathe na nĩ mambĩrĩirie kwĩyumĩria na kwambĩrĩria gũthaka mathako matiganĩte. Cokeria ngatho mũno wizara ito ya sport, ministry of sport na NOC ni kutuhotithia tukoro tu haha na kutu facilitate dereka ni undu wa sport ino ni tondu ni ndimiendete muno na ni undu ndurite ndiririirie thiini wakwa gukorwo ngithaka wheelchair basketball na ni njui ni gututwara haraihu. Athaki marĩ na mwĩhoko rĩu na ministry ya mathako makiuga rita rĩrĩ nĩ mahetwo kĩrĩa gĩothe marabatara rĩu makiuga ũhotani wa mbĩtĩka cia Commonwealth rĩgũkorwo arĩ ikinya inene harĩ mũthako ũyũ. Tũtiĩ twathiĩ rĩngĩ Commonwealth na rĩ nĩ rita ritũ rĩa mbere na nĩ tũĩ Ngai nĩ egũtũteithia tũhotane tondũ kĩu rĩu nĩrĩo rĩrirĩria ritũ tũkorwo tũkĩhotana twĩ wheelchair basketball. Gũkĩrĩ ũguo athaki aya nĩ morĩtie ministry ya mathako na thirikari mathiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra mathako ma arĩa makoragwo na mawathe gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Kuria wa Gĩcimũ.